Mundu no murenda aririe mundu uyu ne gathuri gaito gaikarege kamene muno kameneke muno na kuoneke riu uhoro ucio ne nginya ndo arurire rwake gutiro no mwe warugama nake othe ne metikira ne gwathira ndeto icio ni cia thira nginya ndo ao nginya uria icungwa mendaga nginya muka marenda nginya muka atige gucera nake ta kuguruka so ni ni ndatuite itua riakwa ria ngoro ati uguo ndigwika na ndatuite itua ona kiria giothe ingiheo na nderire president by the way reke ngwire let me tell you Muthoni I spoke to the president here tono no yari murata wako muno kwanza wewe wagitindaga ndege-ini yake hindire impeachment ya National Assembly ndamurire thimu tukiaria kiono twiguithania kinjiroka kithie tugikara handu tuikara kamuti-ini tukinywa cai nake kimwira ni ndarora ndeto eno na ndaumire undu arite hindi yo mwari maki kama ngiandu arite njoyo na korono 300 cia mindira anaga meri hindi yo ndingihikari thoguo na njikare na nguo nguhi ekire matatu ate mugithika muti-ini switi ngimwira riu ri ndeto eno ri ni ratu affect ithu muno tandu akirima tondu andu akirima ni marona atiriri mundu ure mekite haria ungimaririria ri ni uyu ono iko wina thina uriku nake ri niwe wao utagimukiririe tondu Uhuru ukiririirie na ndwari witu akijia riu ri Kenya ni nene gukira kirima kiugo kiu ndakinyitire na ngoro yakwa ate Kenya ni nene gukira kirima kiugo kiu ndakinyitire na ngoro yakwa na gitura ngoro-ini yakwa na riria ndaumire mucono ucio ni ndeire aiko Kenya ni nene gukira kirima ngidi wa Kenya mbere kwa boko ndi wa kirima mbere ni kirima gicoka gwituka wa Kenya ria ona ni ndi mu kirima ngacoka ngatuika mu Kenya so maundu makwirwo mbeca ni tukuheo ri it is not a new story. Yes, it is honestly not a new story. Iria mekaga riu no githii makikira kurehagira tu maundu, you know, they try all the tricks in the book. Tareke nguri atiriri my dear, ati thate ona ti ugeca ni ukire ukoro wi ruraya ruraya ni tukorora tuone no acio matingikinyirio mati active tawe wewe na favor ya Ngai timu-ini itu tone maugaga atiriri timu-ini itu twanyita kamundu gaka ona thaa ici noguo marauga kamundu gaka twakarugamia timu ino ni kugia heho nake Wanjiku nake ni akugia heho kana Wanjiku nake aramirwo na igoti riu mundu riu atindikwo na njira nyingi but I'm very happy timu ira twinayo honestly tuhana hende ya ndikane Joshua athi akorwa bara jesi yake kurutwo kuma 10,000 igituo andu 300. Yes, no ni andu 300 ega jesi yetu ino ni nini no ni njega to miguu yao ni miruru ta kuga undu ungi muno ona tumundu turathie tutakinyire tumundu 10 abunge ta 10 no bara ria marahura andu acio mucere wao na mboco ciao maraheana itiraiguika. Yes, tondu turaria ndeto ciama. I'm very happy about the team that we have, by the way. Maratwarwo igoti-ini magekirwo andu acio no kwaria mataragia inya kuya bunge matitikagiria uthii kamiti aya allowance na ki gutiri kindu andu acio monaga allowances na makeyumia makauga nĩ tũgũkuona bũrũri. Wow, gwatu kuheanwo thabarĩ matiheagwo na matigitikira kuheo matithiaga kundu nduri hindi ukaigua ni hinya muno na igua mundu witu thiete ukamenya arihite mbeca ciake areheire kivi yake ta wa Munyoro areheire kivi yake akaumagara Ngai mwarengeirwo maundu macio mothe mothe na niguo mwena riri gukira aria marakiheo tona ke Ngai ni twete riri na ningi turaria mundu akiaria ndeto cia manaiguaga mundu wake na muno. By the way, in all honesty ukire na riri muno gukira acio maragithie I'm sure ona tigani urauga ni ndirethwo nengerwo onawe mwenyewe Muthoni tondu ni strategy ire marauga inyu andu a media haya tatwire choka to tine na mwana munini no Joy nagatonye nake mwana ucio angithoma ndagikanyita kindu tene na tene ni uraria uru ukimurikira bicio ndagikanyita kindu methondokere bithia next month next time akorwo niguo arakiaria kila thina nduriu nginya ithu ni maratwenda riu ithu tutakihuraga mundu na ithu tuithikagiriria Wanjiku na Wanjiku niwe watureheire murimu uyu no amenya no ukiuge kaundu karakionania riu no tukune bururi ni munene gukira ndoka hangaria no urenda mundu kana ka utuhe ithui kanya ga kwaria kana twahurwo kauga andu acio magirwo kuhurwo ni andu oru muno imetho ni ndingiuga wi muru uyu na tukainuka emwe either twi muoyo kana twi mathanduku baba ni mwe maundu maria marageria ni mekugithima na mbere mageretie maingi ungiona ta mangituhe cigana tondu we ni ukoretwo wi mundu ucio na ndugakiuge meri first of all mundu ucio gutikiro ta ikuhe akiro gwiciria ginya kana tondu ni ndirenda kana
kana ndå tonginya kä gä na må ndå kangäcoka kä getha kamea må ndå å cio rä u nä gwa citana itå ra rä rä athå ka rä othe etho no tå kå nyitwo amba å njä re ndikwenda kå nyitwo tamba å tiga kwä ra atä rä nä ndatiga ta njä ra atä rä rä Sande nä kä mworirio tondå nä wagä å ka må ira Babu Owino agå gä kinya Babu nä wa ragä å ka må geithie må no må ndå å cio no mwä re å guo areka thiä na mbere tondå ona rä rä a twahå ragwo ta rå rä rä må ndå å cio nä aregire gå tå hå ra ta makatä nä aregire nginya gå ikia kura ya kå impeach nä guo aratigä rä ire atwä ra rä rä a twahå ragwo nä aregire ikirie kura ya gå tå ingata ona mekä rirwo pressure må no nä andå a kä ama kä ao na andå ta acio they are very few and they are very rare actually they are very few and very rare rä u Sande gwatuä kire atä rä rä no nä må cemanio å rä a twekire kå ra Embu nä ndonire å cio ndå akä oire må no na warä må nene må no rä u nä njiguaga må ndå å gä two ithe wa Sharini nä arakaririe må no nä ndeto icio awa må ithe wa Sharini ndakenirie nä å horo å cio tondå nä augire atä rä rä we na kanua gake tå kä rä ona tå ciarå tå gå tå tå menyithia gå tiagaga no nginya tå tå rä o andå agä rä u akiuga rä u angä korwo andå aya nä mekå rekererio mathiä na mbere å guo rä ona å rä a wä kå rä a rå rayacoka rä nä gå thå ka gå thå ka makä ria tondå rä u ndä hå ragwo na mä ena yothe ta mbocogo rä u mwanake no nginya arå gamio na njä ra ciothe na må hå thä re all the necessary force ngai all the necessary force ahå na njä ra iria ciothe angä hå rä ka ageke må cemanio tondå naguo nä tå ngä ekire må cemanio må nene må no kangari må no tondå andå aingä nä matwetereire må no tondå andå no maragäkena nä kuona atä harä andå maramarä rä ria harä andå matigarä te mangäaria ndeto ciao tondå rä u gwatuä kire nyambunge ingä nä maingä ririe heho areherwo kaå ndå gake yara akainaina å cio å ngä ageka atä so mona hena andå mareyå mä magagäkena må no no ithe wa Sharini nä atuä te na ngoro yake atä kaba gå kue må ndå ngai no gå tigwä ka må cemanio hala ngari yakwa ya Saudi twathiä kwa Ipoa Monday yarutirwo rithathi ithano thĩinĩ live bullets ngari ya sound ngari ĩrĩa yakwethiaga mbere ĩtagwo lead car ĩrarutirwo rithathi ithatũ ngai so na nĩ live bullets na tũtirĩ handũ twagĩire na confrontation na andũ acio in fact twameririe atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtikwenda twĩke mũcemanio rĩ angĩkorwo order ciauga tũtigeke mũcemanio rĩ twitikirie tuhituke tuinuke na nä twahoria nginya rwimbo na nä twahoria nginya macini just allow us to go home tondå nä ndarorire na ngä ra andå acio atä rä rä andå aya mena plain clothes rä thigari cina plain clothes nä nyingä må no na cina pistol ciothe and these cannot be local police in fact I told my members imera rä u haha rä u nä twekora å gwati-inä priority haha nä safety itå nä getha tå kaheana rå gano rå rå må thenya å ngä tondå dead man tells no tale so let us first be secure no tå kuga one time tå gakinya na hau mbere no twambe tutuike tondå ndonire rä u andå aya mena plain clothes maranunga thakame and there are too many na mena pistol na marathiĩ mũndũ arathiĩ anyitĩte yake my god ngĩra mũndũ ũcio etagwo Cyrus Maina ũcio OCPD wa Kahuro ngĩmwĩra then do this ithe ndũigua nĩ twahoria rwĩmbo please allow us to go home Maina nĩ aragũagwa na nĩ mũnyũmba agĩthiĩ gũkinya ikinya rĩmwe thutha rĩ Maina ũcio rĩ harĩa ndarũngiĩ rĩ agĩikio tear gas you see there's no confrontation makiambĩrĩria kũhũra rithathi ngĩteng'era ngĩthiĩ hau mbere ngĩrũgama you know there's no confrontation kũrũgama kwĩhũra rĩ magĩikia ngĩo harĩa ndũgamĩte ngĩona andũ aya rĩu nĩ mekũnjũraga and then harĩa mandirikagĩrĩria rĩ nĩ gabarabara gaceke mũno ga tĩri na nĩho ngari hingĩrĩirio na niĩ tondũ kĩo mũndũ ũgiumagarĩte rĩ ngĩmenya ndikũrĩra na kũu ngĩũrĩra na kũrĩa kwĩna bara njega gĩthiĩ ngĩnyitwo nĩ raia ngĩkĩtwara na kũu kĩanda and I thank the people of Murang'a tondũ ngari ikĩhũrwo rithathi niĩ ndahithĩte handũ hakuhĩ mũgũnda so the intent is very clear the intent was to assassinate rithathi ndĩikagio ya kũmakia andũ kana kũingata andũ aca one makimakia andũ mahũraga rithathi ciĩtagwo blank kana raba ĩrĩragwo ta rithathi ya kawaida no ndĩkoragwo na rithathi thĩiniĩ oh god
I have seen it when we were in ira twahuragwo Thubukia, twahuragwo na icio blank, ira twahuragwo Kakamega, twahuragwo na icio blank. No live bullets. That is my first time to interact with a live bullet. And I get a issue mono kamera mono okay. God. So we thank God that you are alive. But we shall continue. Araugire arenda gwika kindu gitagwo intimidation to submission. Akuhure ginya witikire. Ura muthuri ahura mutumia ginya mutumia akona anga akora moko na iguru agacoka nyumba na agaciara. Na akauga anga ni ndaciaritwo huragwo. Oh no. But we will continue doing the best. Yes. We are happy that everybody in the country ni araigua ndumiriri ino. Na arakaritie ndu na akahenia andu aingi. No riu tondu we are not alone. Tondu rimwe ni marathi magagikata riu ku kwari na mucemanio wathiete wega muno ngirora. Wow. Mugigithie riu gugithukio ni kaundu kanini kangierekire mwike mucemanio wanyu na murikie. Marakinya makinya matano mbere magacoka 50 thutha. No mataraga ukigua to wakiri kuo. Mekite atiriri ni madonetaga powers kuri andu matari na uhigiriru wa maundu. Ne acio methini nio marama sabotage. Because honestly Kone twekire mucemanio na no kwa ndagi matigia menyire ni twekire mucemanio. Exactly. Atoinuke. Taru mari Homa Bay makihuthira mbeca nyingi muno, mucemanio githie wega muno, andu akenya ko makiheo projects iria maheirwo which was very good. Magicoka magioka magithinja mwana wa kuma Homa Bay ha Central. Magithukio horo wo. Taru mundu gwitwo riria mundu gwitwo president yokite Nyandarua ri. Idare gwakwa ngiria mburi. To ndigitire ne nake. Ukaria maundu maria mothe areciria ni mega na ni macio itaretikania na muri kihunjo kiu ahunjia ri na ndithire kihunjurie torani no thoreke mucemanio wakwa ona kuria meguthie Murang'ari I don't care ni mathimeke mucemanio wao na mundu urenda gwika mucemanio wake eka uria ndaigua ndanauga wega ri na nijike wakwa ona warie ma thie na ni njuge uguo ndireciria niguo wega neo democracy political tolerance na intolerance is too much. Is too much. Nawe mwenyewe torumbagi yani na President Uhuru Kenyatta miaka 9. Lakini hiyo ndio mwe president yazije kuthararia mucemanio wake. Even one day. Yes. Even one day. Katangeririkana kawega ekirwo ni muthuri ucio witagwo Uhuru wa Kenyatta. Eke oko arekereria andu meke democracy. Nake shaitani agenda huko ni na bao ikiria ngoma. Ne ndute tatu heicio sweetie. Sweetie tatu heicio. Ngoma ni muoneku. Shaitani agenda huko ni nari arora irio muthe. Nikio urona maundu maria mothe nake areka ri mothe gutiri maratwarana na maundu maria nake angienda. Arakoma karigwo njikire o niki. Kwa ri uri andu acio ndimahurire niki. Torona matina gikua ne huri rithathi matina kua na bururi wothe no ona ndimuraga ni na ngoda kumuoraga. Rigo handu ndirathi ngakora matumia menyitete kanwa ui mwanake witu yumiririe nturakuhoera. Tumuhoere tuhoere muthuri ucio kana urona atia. Ketumutigire Ngai wake. Ketumutigire Ngai. Ma tutingenda kumuhoera uru. Riu weko. Kana muno no geithie ndathie ha hetagwo PLP. Na mucemanio na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka. Kalonzo ni morona ta kuoya. Riu ni tukubanga mathabu. Ni arauhwo muno ni maciesi makou andai agandani. Ni njui ndangithie tondu nake no mundu wendete ruriri. Riu ni turacemania hau na Eugene Wamalwa na mundu gwitwo ari angi akimenya